Ndakwire murata no muthikiriria uri aroma na muthenya gocio ni kahinda kangi kega na kamweke kangi keja tuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya rwega rwa mana tugithie na mbere kurora uria Ngai ambararagia miturire ya ciana ciake akihuthira mawira maria marutaga. Ni kuri njira nyingi Ngai atwambararagia nacio thiini wa muturire uyu, no njira iria yuikaine muno na kaingi iria Ngai ahuthagira ni njira ya mawira maitu. Ngai ni ahuthagira mawira maria turutaga, biacara iria turutaga nigetha atuike wa gutwambararia. Na gutwambararia ni atia? Agaturuta ngathi imwe agatutwara iwe gitu. Ni Ngai ukenaga ni undu wa prosperity kana kugacira wa ciana ciake. Amen. Umuthi ndirenda tuone uria Ngai atangitikira ciana ciake ciume moko matheri, tondu Ngai uria tutungatagira ni Ngai wa kihoto. He is a God of justice. Na Ngai ni atetagira kihoto gia ciana ciake. Oto uria muciari arwagirira ciana ciake, uguo noguo nake Ngai witu arwagirira ciana ciake aria mamutia na aria mamwendete. Na ngiuga uguo ri, ndiraririkana rugano rwa ciana cia Israeli mari Misiri matungatire mahana ta ngombo miaka 430. Na ngombo ri ndikire mushara marutaga wira wa kirai, kono utugi uguo wira wa kirai matungatire a Misiri kahinda ka miaka 430 na gutire kindu maheirwo. No tondu Ngai uria tutungatagira ni Ngai wa kihoto, Ngai ndaigana kureka ciana cia Israeli ciume Misiri matarihitwo. Maandiko maigaga Ngai erire Musa, thie kuri Israeli umere atiriri, mathie kuri a Misiri mamahoe indo cia goro, matikahoe tutu twa renja, matikahoe tutu twa kawaida, ni mahoe indo cia goro. Riu nani he undu gwika? Ngai akira Musa ni hari undu gwika, hena strategy go employ, tondu Ngai witu ni Ngai wa strategy. Ngai akira Musa uria gwika, ngumahe favor maitho-ini ma Misiri. Ugathi ukamuhoya kindu kia gold, ukarigu haya how possible na agakuhe. Ugathi ukamuhoya kindu gia silver kana fedha na ukarigu how possible na agakuhe. Ngai akiriha ciana cia Israeli ukombo wao wa miaka 430 ni undu wa kumahe favor maitho-ini ma Egyptians. Maandiko makaga na undu uguo makimataha. Ngai ahuthirire favor ciana cia Israeli gutaha a Misiri. Ngai make sure ni murutite wira, tiko matunya, ni murutite wira 430 years no nginya ndemurihe. Ngai akimariha. Na maita maingi ni ndamenya turutaga andu, ni turutagira andu wira na karigu riu uyu ri, tondu no gukuhinyiriria, we are taken for granted. No menye kundu wanaruta wira ndwarihirwo mbeca ciaku ciothe, no ririkane kundu wane kundu na ndwarihirwo mbeca ciaku ciothe. Ndihaha ngwire ni kuri Ngai utarekaga ciana ciake ciume moko matheri. Ndirenda kuga ati no nginya mundu ucio agagucokeria mbia ciake, no Ngai ni arehaga. For example, ni ngiambiriria kuruta wira, ni ndiraririkana Daima University na mumare matuko ma President Moi gutiare mawira, ndarutire wira mieri 6 itari mushara. Tondu mundu ranyarikaga ndamwirire everybody is looking for a job. Na ndiramenya ni njukite guko no kanjira nduri na job, ni ndirenda uhe wira. Angiko ni hari wira ingiruta, angiko ni hari andu ingiongerera value, give me that job. Na akihe wira na ngihumireria, nake Ngai akindeithia ndiagaga cia transport, ndiagaga cia kuria. Ngai akindeithia for 6 months ngatumona kuja ngeka ati gain experience. Riu kuria kungi marega mundu ena experience, nini ndari na experience na ndeko gunake Ngai akihingurira mirango, ngeje kuona mawira, ketwo guku. Ngai agikorwo ari hamwe nani ni tondu wake. Ngai ni arehaga. Ngai ndagireka ume moko matheri. Ikuri rugano thiini wa maandiko rwa mundu wetagwo Jakubu. Jakubu arutaga wira kwa Laban, na maandiko maraiga ati Laban ari mundu ari mutunyani. Of course Jakubu au mbere ni agitunyanaga, ni ndiramenya no ujire ni kuri hari hagai, no na kuhana uguo Ngai ndaigana kureka Jakubu ahinyiririo ni Laban. Maandiko matwiraga ati Laban acenjirie mushara wa Jakubu 10 times, maita 10 akiogwiragia ti kuongerera kuogwithia. Angikorwo ambirie na 100
aikarangite wĩite, aikarangite wĩki wĩcigiste, aikarangite wĩbote, akĩmũgarũrĩra mĩcara kinya rĩrĩa marĩkanĩra makiuga rĩu mũcara waku ũrĩoyaga mbũri iria ciothe ciĩna madoadoa, flock, ng'ondu, mbũri na iria ciothe ciĩna madoadoa nĩ ciaku. Maandĩko mauga atĩ ũtukũ ũcio Labani na ihĩĩ ciake makĩoya iria ciothe ciarĩ na madoadoa makĩeheria, magĩtunya Jakubu. Nake Ngai agĩtũma mũraika akĩra Jakubu, nĩ ndona ũrĩa Labani agwĩka, ngũkũhe formula ya gũtonga. Ii nĩ kũrĩ mĩtĩ ndĩrenda ũthiĩ na mĩtĩ ũkĩmĩigaga harĩa mahiũ marathiĩ kũnyuĩra maĩ, na niĩ ngũringa ciama ciakwa wone ũrĩa ingĩkũrathima. Ngai akĩrathima Jakubu, Jakubu agĩtonga Ngai, Jakubu akĩgĩa indo. Nĩ tondũ wake nĩ kũrĩ Ngai ũtarekaga ciana ciake ciume moko matheri. Nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra kana ũtetagĩra kĩhoto gĩa ciana ciake. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 Genesis, na ici ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩra Labani. Genesis 31 mũraini wa 42 aramwĩra atĩrĩrĩ, korwo Ngai wa baba, owe Ngai wa Ibrahimu na niwe wĩtigĩrĩtwo nĩ Isaka, ndarakoragwo hamwe naniĩ rĩ, ti-itherũ ũngĩranyumagaririe moko matheri. No Ngai nĩonete gũthĩnĩka gwakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo arakũrũithirie ũtukũ wa ira. Icio nĩ ciugo cia Jakubu akĩra Labani. Nĩ kũrĩ Ngai ũtangĩreka ume moko matheri. Nũ warutĩire wĩra na agĩgũtunya mbia ciaku? Nĩ kũrĩ Ngai ũtekũreka ume moko matheri. Nũ wakũhinyĩrĩirie kĩhoto gĩaku? Nĩ ũramenya no adisabite kũrĩhwo commission kana overtime na ndwarĩhirwo na warutaga wĩra with the whole of your heart. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩaga kĩhoto. The opposite is also true. Kũrĩa waga kũruta wĩra na njĩra yerekereire, kũrĩa wogomia, kũrĩa watunyana, Ngai nĩarĩhagĩria your employer. Angĩkorwo rutaga wĩra na guoko kũregeru, he maandĩko thĩinĩ kũrĩa Jeremia maigaga cast is any man, kana kĩrumi kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra na guoko kũregeru. Rĩu unfortunately nakĩo kĩrumi kĩa Ngai no gĩgũkinyĩre. Ngai akĩrwo tũteithie tũtikogomie mawĩra maitũ, turute wĩra tarĩ Ngai tũrarutĩra, tũkĩmenyaga Ngai nĩahĩtĩte, tũtikauma moko matheri. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũrĩhaga na ndũrikaga ciana ciaku ciume moko matheri. Thengiũ nĩ gũtũririkania atĩ irĩhi rĩaku rĩho, na tũngĩruta wĩra tarĩ Ngai tũrarutĩra, ona kũrĩa tũtunyĩtwo kĩhoto gitũ, Mwathani no ũrĩtũreheria. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ũngĩmahe discipline ya kũruta wĩra wega, na makĩria mateithie gũgũcũthĩrĩria, tondũ wĩ Ngai ũtangĩreka ciana ciaku ciume moko matheri. Nĩ ũtetagĩra kĩhoto gĩa ciana ciaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ona message yaku kũnyandĩkĩra that comment, ona gwĩtĩkĩra gũshare message ĩno, I don't take it for granted. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtuge wĩ kĩrathimo, na nĩ kwendete, na asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tigia thayũ, Ngai agwĩke wega.